Thibitari ya murugu iria irigitaga mirimu ikihuthira ndawa cia kimerera no imwe gatagati kaingĩ iria kiumia gĩkĩ cikorete gĩtĩrengeine kia bodi ya kuramata Wagiriru na ukinyaniru wa ndawa guku bururu-ini. Ndawa cia kimerera nĩ njĩtĩkĩrĩku kũringana na watho wa ũgima wa mwĩrĩ wa mwaka wa 2017 ũrĩa waciyũkirie, ona gũtuĩka thutha wa President Uhuru Kenyatta gwĩkĩra kĩrore watho ũyũ nĩendekithirie bodi ya mwanya kubwa. Mamwe ma mawĩra ma bodi ĩno arĩ guthundura watho wa kuramata uthondeki na wendia wa ndawa cia kimerera, kumulika makiria endia a ndawa ici na ikiro iria mahũthĩraga gũcithondeka, kũiga register ya kambuni cia uthondeki wa ndawa ici gĩkĩro-inĩ gĩa kaunti na gĩa bũrũri, kũheana marũa kũrĩ mũndũ wothe ũrenda kwambĩrĩria gũthondeka na kwendia ndawa ici. Na kumana na ũgondereru harĩ kũmbwo kwa bodi ĩno, wendia na ũthondeki wa ndawa ici ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere manyũmba-inĩ manene na angĩ magĩcianĩka mĩkĩra-inĩ ya bara nĩguo kũgucĩrĩria ehĩtũkĩri. Mwena wa jua kali gũkũ Nairobi kũrĩa ndawa ici ciendagio kwa ũingĩ, tũratũngwo nĩ cuba na ibũyũ iria ndawa ici ciĩkĩrĩtwo, ũndũ ũyũ ũgĩtiga mũndũ na ciuria kana ikĩro cia ũtheru nĩ ithingatagwo. Ndagĩtarĩ Joseph Gĩcohi akoretwo akĩendia ndawa ici kwa ihinda rĩa mĩaka 30 mwena wa Shauri Moyo, na haha agatũtarĩria atĩ makoragwo magereirie ndawa ici ikĩro iria ciagĩrĩire. No nginya tũrore wagĩrĩru na ũtheru na kila kitu rĩu nĩgetha tuhe mũndũ kĩndũ gĩtheru. Gĩcohi rĩu nĩorĩtie thirikari ĩrũgamie mũngũrũri ũyũ kuona makoragwo makĩrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo. Ũndũ ũyũ wambĩrĩirio nĩ maithe maitũ na maguka maitũ, na tene gũtiarĩ ndawa ici cia thibitari. Rĩu tũngĩũria thirikari tũteithĩrĩrie tũhote ona kũingĩrĩra mathibitari-inĩ. No wakiri Maingĩ Kamau arauga ona thengia wa bodi ĩno gũkorwo ĩtombĩtwo, mũndũ wothe ũngĩnyitĩkana agĩtwarithia thũgũrĩ ĩno atakũrũmĩrĩra mitaratara ĩrĩa igathikitwo no ahingũrĩrwo thitango. Thirikari ĩna rũtha rwa gwĩka kĩndũ gĩtagwo regulation, inspection na kuheana guidelines. Ruhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ rũkoretwo rũkĩhobanĩria kũmwagwo kũrĩa ndawa cia mĩtĩ ciendagio kwa ũingĩ, arĩa maciendagia nao makiuga ĩno nĩyo mĩthaiga ya kũhonia, kuona agu nĩyo matũmagĩra na marĩ na mĩtũrĩre ya umithio na mĩraihu. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.